Nindonire guoko guoka mbere yakwa na guoko nikwanyitite muthigi ngigua mugambo waria thutha wakwa oya muthigi utongoria andu naguo Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thina wa Isiraeli. Nire twaria tatu ni Joshua na Kalebu wa Jefune Jonathan Kalebu waragirio no kigware twaria kwa niria gweto Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thina wa Isiraeli. Kiro yuhe na ndonye naguo githĩnjĩro thĩinĩ ngĩkora mathani marĩ ikũmi ho marĩa Musa tũire arũgamĩrĩire Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thĩna wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thĩna wa Isiraeli. Manumirira no ngiona thina muingi mbere yakwa wana rũĩ rwa Jorodani ndaruorota rũgĩcoka na thutha Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thina wa Isiraeli. Ndona we moritu kirwa wira moritu niurutitwo ni Musa wira wakwa ngĩigua nderwo no gũtonya andũ othe kĩrathimo-inĩ Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thina wa Isiraeli. Momoka na kiona twatonya bũrũri mwega warĩ na indo njega mĩthemba yothe Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thina wa Isiraeli. Na ngĩrwo nĩguo hote kũhũtũria menyagĩrĩre mathani ma Ngai na ndutanage andũ mamarũmagie Jehova nĩanengereirie muthigi wakwa rotaga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musa-gwa orotage thina wa Isiraeli.
wakwa na guoka ni kwanyitete muthigi ngigwa mugambo waria thutha wakwa oya muthigi utongoria andu naguo Jehova nanengereirie muthigi wakwa rataga thina wakwa naguo toria nengereirie Joshua Musakwa orotage thina wa Isiraeli